nyitithanie andu nigetha mahote guteithika, especially na program iria nyonaga andu no nginya moke hamwe nigetha mahote guteithika. Na kuo icagi-inĩ gwakorwo kwĩna challenge nyingĩ nĩ tondũ wa landmass, tondũ kũrĩa ũratũravio nigetha ũhote kũnyitania kũnene na ndũrĩ na resources icio. Na nĩ ngoretwo njĩkĩte maũndũ macio successfully na ngahota nginya kurehe youth kumaregister nginya ikundi-inĩ. Ũhoro ũcio ndakwĩra ndambĩrĩirie CBOs nĩ ndambĩrĩirie arĩ 2016. No gũkũ Roysambu ndingĩhota kuga nĩ tondũ ũhoro ũcio no igua kuma ndĩ high school, twarĩkia high school no ngoretwo ngĩkorwo naguo. Ndingĩhota gũtarĩria nĩ kuma ihinda rĩrĩkũ, no ũracokire andũ marahotire kuona wega mũno in the year 2023 hĩndĩ ĩrĩa ndahotire kũrehe andũ hamwe, especially andũ a sports. Ndambĩrĩirie na ũhoro wa sports kũrĩa Kahawa West, ngĩrehe andũ a sports hamwe nigetha mahote kunyitana nigetha tuhote ku champion rights citu. Tona ni njuga ni njikite ni nyendete uhoro wa social justice, ndiendete handu andu marahinyiririo. Na then ndambĩrĩria kũrĩa Kahawa West niguo andu marichire out makiambia kunjira mathina maria makoretwo magithira through, especially muna wa Soweto. Na hau niho ndambĩrĩirie uhoro wa ku develop community na niho twambĩrĩirie guthondeka ndaraca. I think no igwite ni aranite thĩinĩ wa most of the media stations, tondũ ndathondekire ndaraca ĩmwe yatũrĩte ngiyĩte andũ mũno harĩ ya kuma mwena wa Soweto gũthiĩ Gĩthũrai harĩa reri-inĩ. Andũ nĩ makuĩrĩire mũno hau tondũ hatiarĩ barabara ĩngĩ na nĩ kwaurĩte mũno. I remember hĩndĩ ya kwaurĩte mũno mwaka ũcio gũkiura mbura nene mũno, ndaraca ĩyo ĩgĩkuo. Niĩ ngĩgeria kwarĩria atongoria arĩa me thĩinĩ wa Roysambu makĩnjĩra nĩ ndambia siasa tene na no hĩndĩ maragĩcagũrirwo. Tondũ niĩ ndiũĩ gũthaitha, niĩ njũĩ gwĩtia rights, tondũ handũ hangĩthũka rĩ ũtongoria wĩho rĩ ithuĩ ndũbatiĩ gũfix. Niĩ ndiũĩ gwĩtia kahora, njugaga tũnengerwo nĩ kũdimandaga, tondũ ũguo nĩguo katiba yugaga. Na tũgĩthondeka ndaraca ĩyo tũgĩcoka tũgĩita maramu barabara ĩyo ya kuma Soweto gũthiĩ mwena wa Gĩthũrai, tũkĩmĩita maramu na mbeca citũ tondũ twarutire wĩra ũcio na community. Ndikuga nĩ niĩ ndarutire ndĩ woike, twarutire hamwe na andũ a boda boda arĩa makuagĩra harĩa reri-inĩ matongoretio nĩ ya chairman ũgwĩtwo Kalonzo, na tũkĩruta wĩra ũcio. Na in fact wĩra ũcio ũkĩrehe gĩkeno mũno thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Roysambu. Na hau niho thabarĩ yakwa ya kwenda gũcenjia ũtongoria wa Roysambu yambĩrĩirie. Tũgĩgĩthiĩ na mbere tũkĩnyitana na andũ a boda boda tũkĩambia kũmakĩra shades. No ngwĩre bwana Njoroge ihinda rĩrĩ tũrũgamĩte nĩ twakĩte shades citakũnyihĩra shades 19 thĩinĩ wa Roysambu constituency, something that no one has ever done. Tondũ niĩ na niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyite andũ acio a boda boda tũhote gwaka nao shade rĩ nĩ tondũ ndonire ta rĩu ũguo ũrona kwarĩte riũa, no wĩyũrie mundu ũrĩa ũkuaga na boda boda aikarĩte tondũ matikĩkorwo mena handũ ha kwĩyũmba riũa kana kwĩyũmba kĩĩru kana mbura hĩndĩ akurĩte. Na nĩ ndonire harĩ need ya tũhote kũnyitana nigetha twake shades. Na nĩ tũkoretwo tũgĩaka shades icio nigetha mahote gũkorwo na kawabici kao, that is one, makorwo na handũ mangĩhota kwĩyũa riũa na kwĩyũa mbura hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tondũ tene before twakĩte ona ũngĩthiĩ ta rĩu andũ arĩa matarĩ na shade kũngiura mũno kana kware mũno nĩ kwamba mambaga kwehera magathiĩ gũcaria harĩa mangĩgĩa na kĩruru kana magĩe na kwĩyũa mbura. No rĩu shades icio nĩ ciaktĩte nginya ta wabici tarĩ security centers. Ona ngenaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiũrũrũka matũra ngakora okorwo nĩ ta borithi nginya barabara-inĩ ici cia barabara nĩ borithi nĩ ciraikara thĩinĩ wa stage icio cia boda boda twathondekire. Ũhoro ũcio wakĩngenia mũno tondũ ona andũ arĩa marauma ta rĩu mũndũ angiuma nĩ akuo nĩ ngari nĩoka nĩacuka ngari, ũrũkoraga mũndũ aikarĩte hau stage-inĩ ya boda boda etereire maybe okorwo kwĩna riũa rĩingĩ kana kwĩna mbura nene ageterera mbura ĩkie nigetha athiĩ na mbere na thabarĩ. Na no tũcitũmĩte tũgatua andũ arĩa mendagia matumbĩ, andũ arĩa mendagia igwa, arĩa mendagia juice nao makarelocate shade-inĩ tũu. Ũguo nĩ hotete gũ-create employment thĩinĩ wa Roysambu. Na nĩ ũndũ ingĩtĩra Ngai tondũ nĩ Ngai wakĩheire kĩheo kĩu na ngahota gũgĩkũrutithia wĩra. Tũgĩũka ũhoro wa education tondũ ũcio naguo nĩ ũkoretwo wĩ bother nene mũno thĩinĩ wa Roysambu constituency. Ona ihinda rĩrĩ tũraria makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna makĩria ma arutwo 380 matirĩ mana almost 400,000 matirĩ marahota kũingĩra secondary grade 10. Ndiũĩ thĩna ũyũ ũhana atĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. In fact it's not an exception thĩinĩ wa Roysambu tondũ gĩcigo kĩu kĩa Roysambu nakĩo nĩ gĩkoretwo kĩna thĩna mũno wa ũtongoria.
tondu population no gukurera kura na infrastructure besha no gukio ciraikio mihuko besha cia infrastructure na dirari uguo itari na evidence dirari uguo ndina evidence na ngakorwo ngiigwa uru muno tondu ungitara thiini wa Roysambu constituency public schools iria ciekuo versus besha iria cireceive-agwo ni cukuru nini muno ungicompare na cukuru ta iria turona cia mundu gwitwo Ndindi Nyoro kuria Kiharu twina cukuru nini muno thiini wa Roysambu constituency public primary public secondary schools ni nini muno no infrastructure wise citirahota ku hold capacity ya andu aria population iria irakura na nikio rona ni horo murito muno tondu ithuĩ tu affectedwo thiini wa Roysambu taru ingikuonia messages haha no guonie andu makirira makienda tumateithie kuingiria ciana ciao cukuru na kiriro giki ti kiriro gibatie kurorwo ro uguo ni andu aria macaguranire na aria macagurirwo ni mabatie gwitikira tuke hamwe nigetha twambie gucira maundu maitu tondu njugaga most of the time Bwana Njoroge no tutinde tukiaria horo wa 2 term kana 1 term no tutakwa address issues citu tutie kuoya agenda ya politicians tuoya agenda itu tumigirira metha-ini tondu agenda itu tungiaga kumigirira metha-ini politician marioka na agenda ciao na nicio rona ru cira drive tha ici cia 1 term na 2 term na agenda icio ciathie na mbere go drive muingi ni kuumia umiaga na nikio wigua ni njugaga horo wa advocacy ni horo murito muno tondu kwira mundu taru mundu we thiini wa Roysambu kiria kiratuma age mathomo mega kana kiria kiratuma acae ihinda-ini riri yet besha cia bursary besha cia CDF ni ciririsagwo na percentage nene ya besha cibatie guthii thiini wa education ukeyuria why mwana wa Roysambu aracafa niki yet kwina besha cia ciririsitwo ungitara o mwaka ni turaririsirwo besha milioni 180 milioni 180 na kungikorwo wi utawe mathabu maingire miaka 5 ri ni cigukuhiriria half a billion almost is half a billion in fact ni almost a billion tono 180 maita matano na icio niyo minimum turatara ungitara ucoke miaka 5 igithira wiurie why is the half billion in Roysambu na yet ciana no cirarira ni kiundu kina mbica njuru muno na no njende kuhuthira mwaka uyu ona to condemn ginya public primary schools iria cira charge arutwo kana aciari githomo kirigia tu Bwana Munene githomo gia primary ni public schools ni gia tuhu na secondary day schools ona cio no tuhu kuringana na mutaratara wa thirikari wenda kuga kwa andu marihagia uguo ni mutaratara mwega muno Bwana Njoroge na ni wega gwiciria uguo no ground maundu ni tofauti na nikio ndakwira ni ngoretwo thiini wa ground na ingikuonia ginya evidence cia maundu maria ndirakwira tondu ni ndakwaria matuhu ndakwaria kiundu ingihota guthathaura ingirugama bawi-ini igoti-ini nigota guthathaura na njuge muciari uyu muno ni arihirio muciari uyu ni arihirio ndirekite analysis ngikira post thiini wa social media yakwa na DMs iria ndonire ingikumakia ni ndonire makiria wa DM 1,100 itanginya ngitandahota guthoma inbox cia kunjira mathina maria maragerera wathie Kahawa primary uthie Marurui primary uthie kuria gugwitwo Githurai primary mathina maya nginya Roysambu primary mathina maya they are all the same thina uria munene ororo tu ni uriku thina uria mwana akiuma akiingira grade 1 achanjwo besha uria urari grade urari grade 4 athie grade 5 he besha cirarutwo grade 7 the same thing riu ukeyuria transition ino ya grade ya another PP2 kuingira grade 1 he kindu the same school kuma grade 3 guthie grade 4 exactly kuma grade 6 guthie 7 uguo we ni uyu wega kundu kuria kwina utongoria mwega indo ta tondu bata wa CDF ni ku improve infrastructure indo ta roka ukiadmit mwana imagine ukirihio roka ciringi ngirici muciari ni ararihio roka na roka iyo ararihio ngirici 5 ri mundu uria ucaguritwo thiini wa gicigo kiu kia bunge ri no ubatie ku provide aka kirathi aka provide na roka ni arega ku provide roka kana ni macira na head teachers a gicigo kiu kia Roysambu metia andu besha ciringi 5,000 cia roka oko ni agurite roka agacoka makacira meka micemani kajeru yumite ku na ugiuma mwana na ni ucio ra agira no urari
by the way na kiuria kihuthu mwiroreri njui areyuria aria mauma taru aria maraumire grade 9 mundu ainukire na yake ndanainuka na yake so ni kuratigirwo cingi igano na maigira grade 1 iyo ni biacara ithondeketwo ni aria mari utongori-ini na ndirari uguo ndina evidence ni biacara ithondeketwo ni aria mari utongori-ini aciari wira wao no gutinda makirutithio mbeca makerwo rutai mbeca cia roka mukerwo kwina mbeca cia exam kwina mbeca cia kina kwina mbeca cia kina at the end of the day taru ndekire mathabu ma kundu gugwitwo kuria Roysambu ndeka on average ugakora muciari ni arariha kinya 17,000 secondary kana primary tamu kana mwaka ukeyuria mbeca ici ciothe cirarihwo ri in fact ni ukuyuria why are we heading as a constituency mbeca ici ni ciarihwo ni gukorwo na CDF toko ni cia irio iriku ciana ikiheo irio cukuru when you roiwa mubango ucio uraheanwo irio onakorwo no irio ri kai cirakirihio no Sakaja ni aheanaga tap to it kuria gwitu Roysambu constituency itondu we are additional county okay uria atiriri why are they being charged mbeca icio ciothe marachargewo niki uguo ni kuronania kwina okoro koretwo githie na mbere thiini wa cukuru mathomo na nimo aciari mararira muno ihinda-ini riri tondu riu ni maraigwa murigo ni utwikire murigo muritu muno ungicoka utare biacara no guthie cirathi na mbere na guthinikana thiini wa icigo itu guku bururi-ini ucoke wigue mwana ni agwitio 17,000 mbeca icio agucoka arute ku mundu uyu kiria ndakwira wega ni ndirite na andu a Roysambu akora mundu ni arendia igwa uria ungi ni arendia curu uria ungi ni arendia cai na mandathi na mboga na maundu macio mangi mothe 17,000 ri akuruta ku tondu we ari na perception atiriri githomo ni free na ndirakirega aciari no macire maugi atiriri ni twetikaniria turutage mbeca fulani no matifati gukithinikanio mero atiriri mbeca ici murirutaga mbeca ici no muhaka murutage mbeca ici ni tuyoko hena mbeca cigeranio ri mbeca ici ti mbeca nyingi ni mbeca nini muciari angi afford no riu ati ukerwo ni urariha nginya roka ri ta wiyurie mbeca ici cia roka ri tondu ni urariha mwaka ri cicoka cigathie ku it's big corruption that is happening na no nginya twitikire kwaria maundu maya in fact turenda kuoya nafasi ugukode maundu macio marathi na mbere thiini wa Roysambu na twite utongoria uria wiho na ningenaga muno tondu taru last year he cukuru ya hingagwo yetagwo Vision Kitaras na uhoro ucio no wangenirie college na tondu ni yahingagwo ngithie kwi cukuru yo tondu nio ma invite makihe rugano ruu ruothe ngimuria ni mugeretie guki apply gukiaria na utongoria uria wiho nigetha mukiheo bursary makijira ni mageretie na makahenio ngimera riu tondu ni ndoka ni no nginya muteithike na ngimera no nginya muthie mu push nigetha tondu tiguthaitha turathaitha ni njui uhoro wa ku demand na I thank God tondu uhoro ucio ni warikirie gukurehe maciaro ciana icio ni cira graduate towards the end of November na uhoro ucio ngagitira Ngai muno tondu ni ndauga onoko ni ndarihire arias ciari cukuru ni yari na arias cigana ona ari at least ciana icio citingatirwo cukuru ucio ni wathotire guthie na mbere na mathomo na ungirora taru thiini wa Roysambu constituency tuko na polytechnic imwe iria tari facilitated wega ungirora taru uria mbeca cihuthakaga thiini wa cia CDF kana cia bursary cukuru ndiamukagira mbeca cia bursary tondu ru corruption iria ikoragwo thiini wa kuria bursary ri kwiragwo atiriri tugwikirira mbeca fulani ucoke utunengere kati fulani iyo niyo biacara iria ikoretwo ku thiini wa Roysambu na ucio niguo thina uria munene muno thiini wa gicigo gitu kia maundu mayo uraria wina uma wamo eni evidence dena yo in fact ona diko preempt muno what we are doing tondu maundu mayo no ngithie nginya poto-ini you know tukire in the technology world ni ukuhota kuona mbeca uria ciaroketagwo nginya timu-ini ya aria me utongoria-ini ukaigwa mundu araheo bursary ta 50 akerwo ecaririe mbeca nacio na wale maheo bursary icio wira wao ni kwendia bursary makendia ciringi 2,200 oko bursary ni ya 7,000 akenderia muciari ciringi 2,200 riu ugakora corruption iria ithiini wa gicigo gitu ni corruption nene muno na no nginya twitikire kwaria tondu nie ndigitigagira twitikire kwaria maundu maya tondu mbeca ici turaria uhoro wacio ri ti cia mundu ni citu
iria turengagwo magoti iria turengagwo biacara-inĩ citũ ũguo no nginya twĩtĩkĩre kwaria tondũ ti mbeca cia mũndũ turarĩrĩria mbeca cia mũingĩ na maũndũ maya tũngĩaga kũmaria ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo nĩ kuga nĩ tũrahotomia kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũrabatara kĩhoto kĩu na mangĩaga mũndũ ũkũmarĩrĩria tondũ andũ aingĩ matikũhota kwaria ndeto icio angĩ nĩ mekũrĩa vitongoji duni wathi ta Soweto andũ angĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ ona mbeca cia ona irio cia kũrĩa icio cienyewe matirĩ ũguo nĩ marabatara mwarĩrĩria ũkũhota kwaria ũhoro wao tondũ wĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũgame thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria rĩ wa mbere nĩ representation wa kerĩ nĩ oversight no cio ũngĩ nĩ registration angĩkorwo hena thĩna thĩinĩ wa gĩcigo gĩaku rĩ we wĩta mũtongoria ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũ represent andũ ta rĩu andũ mararĩra nĩ maremetwo nĩ gũtwara ciana cukuru no representation nĩyo nĩ yagĩte kanua kau gagũhota ku amplify ndeto ĩyo ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo okorwo nĩ arimũ magĩtuĩkĩte corrupt ithe ndagĩbatiĩ ku amplify nĩgetha gĩgũtinia rĩ he ndereti ĩrambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ica ikuhĩ ya Kĩorota andũ ana kũrĩa North Eastern atĩ matikũragia kwao no kũrehe mararehe ciana na gũkũ na arakorwo agĩũkĩrĩrwo kĩrwo nĩ mũkabira ũrenda kuga atĩ ti atĩ ona gĩcigo kĩa Mount Kenya na ithuĩ tũtirĩkĩtie na icigo ta Nairobi tondũ kĩrĩo party ya Mount Kenya by extension tutire turarĩkia gũthondeka ũndũ tũngĩkorwo na macukuru ma kũigana for example kũrĩa Roysambu mwena cukuru cigana cia secondary school vis-a-vis ciana iria mwena cio cukuru citakĩrĩte 6 public secondary school rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona population ingĩgũtua gũtarĩria population ya ciana iria ci public schools rĩ ndĩkĩrĩte 5,000 just 5,000 and you can see the outcry that is happening. Na Roysambu ina ikia kura 100 rĩa kĩndũ. Ina ikia kura 153. Of course rĩu nĩ makuongereka makinye kũringana na ũrĩa kũrathi magũkinya maybe 170 kana rĩa 80. Maybe there kũringana na ũrĩa ciana iria irathiĩ cukuru harĩ na ciana almost 100,000. Yes. No iria cirathomera public schools nĩ nini mũno. Na the reason as to why Roysambu nĩ kwairwo mĩgũnda mũno nĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kuma kĩambĩrĩria makigrabu mĩgũnda makĩmĩconvert ĩgĩtuĩka private land ũguo nĩ gũbatara nginya ta rĩu ũngĩthora kũndũ ta Marũrũi gũtikoragwo na thoko gũtikoragwo nginya na kĩwanja kĩa mũbira ũthiĩ Zimmerman the same thing mĩgũnda nĩ yagrabirwo gũtikoragwo na kĩharo ta rĩu ciana ta rĩu he timu sponsor gaĩtagwo 44 Bulldogs mathakage matirĩ kĩharo gĩa gũthakĩra na Zimmerman matirĩ kĩharo gĩa gũthakĩra ũguo nĩ kuga public utility nĩ gũkoretwo na andũ mahota kwĩnyakuĩra mĩgũnda ya mũingĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona nginya cukuru iria ciĩkuo rĩ ona no cihahamĩtwo mĩgũnda na cukuru iria ciĩkuo so far rĩ nginya infrastructure wise cirathondekwo na infrastructure ya mĩaka ya na hau kabere ti mĩaka ya future ti ũrĩa mũndũ athondekaga ta rĩu kũrĩa Roysambu ũngĩrora rĩ population ũrĩa ĩrakũra rĩ mũndũ wĩna meciria ma ũtongoria rĩ abatiĩ gwĩciria okorwo nĩ kĩrathi araka rĩ atige gwaka kĩrathi kĩa level 1 tu ake kĩrathi kĩkũhota kũhold ciana nyingĩ kĩngĩkuana okorwo nĩ ngoroba ta 3 kana 4 kĩngĩkuana nĩkĩ nĩgetha andandũre population kana ongongerere intake thĩinĩ wa Roysambu tondũ population ĩyo yakũra rĩ na infrastructure ĩrĩa ĩkuo ĩrege gũpanurio rĩ ndĩtigũkiuga nĩ gũkorwo na congestion mĩaka ĩroka kana ciana nĩ cithiaga gũthoma na kũrabatara mũtongoria ũkũhota ku understand where we are going andũ matige gũtuĩka mediocres tutuĩke andũ marahota kuona the future yes rero nyitire hau twambe tuikirie o hanini nĩ tũgũcokereria tuthie na mbere mwĩroreri mwende ndĩra twambe tuikirie nĩ tabarĩra ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na James Munene Thuku nĩ mũikari kũrĩa mwena wa Roysambu na ningĩ no mũteteri wa mũingĩ mwena ũcio agĩthingatithia mũno maũndũ megiĩ gĩthomo o ũndũ ũmwe na mwathanĩre mwega na ningĩ agagĩkorwo agĩkĩrũmbũiya maũndũ ma mbeũ njĩthĩ tũgĩcokereria tũkũrora maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra ndikandikĩru tuone hihi nĩ marateithĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari gĩthomo-inĩ ũrĩmi-inĩ wonjoria-inĩ ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũteti na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV
turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimu itiganite, murimu ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimu wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Mwirori mwende ni ndacokereria na riu turaingira ikereka ria keri na ria muthia na iko ni ndiranyitanira na nie muthenya wa umuthi. Tunyitanire na James Munene Thuku kuma kuria mwena wa Roysambu, muteteri wa muingi na ningi mundu koretwo muharini wa mbere guthingatithia ihoto cia muingi na githomo kiega. Na tugicokereria haria mbere ni ugutugweteire ni wambiriirie ikundi cia kunyitithania mbeu njithi makorwo makigia na CBOs. Ni group iria nyandikithia andu no makorwo magigunika na imoteithio kuma kuri ihonge itiganite ona kana kuma kuri thirikari. Hii tukirora ndeto iyo ni maundu mariku muhotete kwa achieve na niguo tucoke riu tuke tumakuithanie tuone kana hihi ni mambiriirie kugunika na mutaratara uyu uraheanwo ni thirikari wa ihinda riri wa nyota wa guteithiriria wanu gukurana skill mundu enayo ni amenyire kuruga na ndari maratathi ma kuruga, ni amenyire guthondeka mai na ndari maratathi na tu gukiheo mbeca cia kwambiriria wira. Yes, thank you muno. I think kumahenda twambiriirie horo wa ku register CBO. Ikundi iria tuhotete ku register CBO tondu nie ndikoretwo ngiruta wira ngacoka ngatiganiria andu, ndutaga wira ngacoka ngagia na kindu gitagwo follow up. Through wabici yakwa tukorwo tugikara thi okorwo ni twa register gikundi gia CBO kana ni kia youth kana ni gia tumia, wira wakwa nduthiragira ku register ni ngoragwo na kindu gitagwo follow up. Follow up yo involvaga kumenya ni twa register niki twenda ku achieve twita gikundi na kana ni tukuhota ku achieve within what period. Ni kwandika proposal nigetha tuhote gukinyira either local kana international organizations. Na maundu macio ni makoretwo magithii na mbere wega na no njuge taru ni tukoretwo tukirwira uhoro muno wa drugs, kunina drugs na drugs abuse na crime, especially mwana wa Githurai. Na ni tuhotete ku register ikundi ta ithatu. One specifically kiradiru no horo wa ku eliminate drugs na crime. Na gikundi kiu tondu ni ngoragwo ndi patron gitagwo ni kia Milestone. Wira witu thiini wa gikundi kiu ni kugia na outreach thiini wa community, andu aria maingirite thiini wa drugs tukamoya tukamafundithia skills. Skills iria tumafundithagia wa mbere tunyitanire na gikundi gitagwo Emerging Leaders. Wira witu ni kuhota kumafundithia aria matari na skills. Oko mundu ni arenda gwika tailoring, oko mundu ni arenda gwika kothi ya kwenja jewelry, makeup, maundu macio mothe ni tuhotete kumarehe hamwe tukamafundithia, tukagia na program ya kumafundithia.
twamabundithia tutimatigagira hau tumoyaga tukahota kumarocate tumawira kuria tukuhota kuona tumawira oko ni local organizations mundu ni plumber ni arahotire gwibundithia of course tutikire na mbeca nyingi icio cia kuhota kumathomithia githomo very advanced no ni tuhotaga kumonia tumawira twa moko tondu taru kwenja ri onoko no gwithie college no fundithio kwenja ri no kufataraga mundu wina interest na andu acio mena interest most of the time ni urakora makidu very well in the community na tuhotete kumarehe hamwe na makahota ku achieve something. I can tell you of a very successful story ya madamu Waigire warutaga wira thiini wa kambuni imwe ni ngumigweta arutaga wira Naivas supermarket akiingira thiini wa njohi kuria mwena wa Githurai na tondu ni ahete rutha ni anjitikiritie ngaragia story yake madamu ucio aingira thiini wa njohi akigia depression akikinya handu endaga kwiyuraga the moment twacemanirie nake kuria mwena wa Githurai kundu gwetagwo Mabatini twina otugithie programs citu cia outreach tuhota kumukinyira hindi ndamukinyirire akinjira ni arenda tutembe nake thabari. I can tell you for sure kuma hindi twanyitanire nake mwiritu ucio ni acenjetie tondu wa mbere twambire kumutwara rehabilitation center nigetha atuike rehabilitated mutugo wake ucenjie uhoro wa njohi acenjie maundu macio mothe na ndiracokĩria Ngai ngatho tondu ona tukiaria uguo turaria ni ararikirie program yake like that was on 13th of this month ni ararikirie program yake na riu eja etikire nake erenda ku impact na ku influence kurigana uria athomete githomo kiria athomete ri nigetha ahote guteithia andu aingi na uhoro ucio ni ukoretwo ukingenia tondu ungirora andu aria me thiini wa njohi ana siasa aria tukoragwo nao thiini wa icigo citu makenagio muno ni andu acio tondu wira wao ni kumahe mbeca aya riu mendaga o mathie na mbere guikara maria wa riu na nikio wonaga most of the time moka na mbeca makamahe mbeca nigetha marute vurugu nigetha matikako magiciria soba nigetha maiye mutu urenda gwitikia ni kana kuga ni muoroto wa atongoria mwe thiini wa bururi mangikorwo na matanya ma guikaraga na mbeu njithi mahana tugege icagi ciothe ungithie muthenya wa umuthi gutire kundu andu matarakaya ni njohi na ndawa cia kurevia. In fact no iyo ndimitaga manufactured problem na manufacture goti atongoria tondu atongoria kuhuthira gwita muteti urahuthira andu acio githemba ukimwita mutongoria ni kwa abuse ritwa ria mutongoria acio ni ateti aria maihuritwo ni uru ngoro no tugire ni arogi a community tondu mundu kohota kunina muturire wa mundu akamuhe njohi bangi na drugs iria ingi ciothe nigetha atuike zuzu tumetaga mazuzu nigetha ndakahete gwiciria atuike mundu urahota ku depend nake throughout his life. I think iyo ni injustice imwe nene muno ungika kuri mundu mwithi tondu onawe ko mundu gwitwo Njoroge kono waheirwo njohi na ngwire uhoro wa ma ndungirugamite haha urugamite no tondu we ni wahotire gutharwo ugitwarwo githomo ugithio githoma wega nikio uhotete gukorwo wi handu ta haha ta wicirie ni andu muturire wao thukangitio ni ateti acio turauga ni arogi tondu marenda kuroga community na njira ya kumarehera njohi ni koretwo kiremithia kinene muno na no tu complain tutinde tukinegena guku tukiuga maundu maingi no ni tukwenda tucoke bara nginyo tuyurie njohi no aria mendagia njohi no nia no ateti acio arogi tondu ni urakora mena irabu icio nene na marenda mathrive na wira ucio wa kwendia njohi no mundu uria urendia njohi taru kuria Kamae mundu uria urendia njohi kuria Soweto mundu uria urendia njohi kuria Kiangiciri tondu ni tuikarita ni tuikaraga nao thi wira ucio marutaga matirutaga ni tondu wa kwenda ni tondu demand no irathie na mbere na kuongerereka njohi ni rehirwo ona matirehagio meragwo mendie macokie mbeca uguo ni kuga ni biashara is a lucrative business na andu aria mararuta wira ucio marutaga with the protection of the police officers aria corrupt no ni nyenda akwira andu no twage kumanyita ni tondu tutiri no hoti wa kumanyita no Ngai uria wi matuini ni ari manyita ihinda riao na ni amanyitaga tondu amanyitaga atiriri ciana ciao ri na kana ona o enyewe ri matihotaga gutiritwo mirimu iria marwaraga makuaga taitono tondu Ngai we ndacungaga na ndakomaga hingo ciothe akoragwo ya rat uguo ni onaga ona ithu twaga kuona ri ni onaga waganu uria urathi na mbere na ndukana mete atongoria ringi metage arogi a community tondu hindi ria wahukia kioneki kia mundu mwithi I can tell you nwaka mahitia muno kwi andu aingi njiarwa nyingi muno taru mwiritu ucio ndirakwira uhoro wake ucio raumire rehabilitation anjiraga rugano rwake wira uria arutaga thiini wa kuria Naivas ari mundu very senior accountant na akingirira wira wa njohi
ngehũria atiriri ni andu igana maingĩrĩire njohi ugakora nginya kwina andu athomu muno nginya kuria taru tuhakanite na barracks andu angi mumaga kuria barracks makagerera kau ga Soweto magathie kunywa njohi ni njikaraga nao thi ukamoria mundu akura mimi hata sijui nilifika hapa namna gani mimi na venye napata pesa mingi sijui naenda wapi mathi kuria dance icio ri gutikoragwo wira muritu muno uguo ni kurabatara mundu wina love na mundu urahota ku understand community haria yerekeire tutige kuma condemn first twambe tumende ni getha tuhote kumakinyira tugĩuka ũhoro wa empowerment empowerment taru program ici cirathie na mbere cia nyota andu aingi ni maranegena muno aria me thiini wa opposition na makamirora na njira njuru muno no njugi atiriri gutiri program njuru moko-ini mega tondu tariu nie ndoigwa ni njika empowerment taru ingi mundu taru thiaga twathi community thiete community ini ri ukaigwa mundu agikwira nie no nyende kwambiriria wira wa kwendia mboga nie no nyende kwambiriria saruni nie no nyende tumaundu tunini ningi tumaundu tutarakiria nginya budget ya 10,000 kigina-ini giaku kiria ukoragwo nakio kia empowerment ri ukanyita tandu ta tano ukamera atiriri ndenda twike haha na andu macagure no wina need gukira uria ungi we wiko interview ni andu wahetuka tuku finance itondu we kwirethera gwaku ri niguo ukwerethera kioneki kiria wina kio werethere andu magucagura ri ni sawa watuika ndurama convince ri ni ndikire na role igi ya gwika tondu ni I believe in participatory approach where everyone has to participate ni getha tuhote kugia na solution na taru nyota program ino ri ni maraheana mbeca na andu ingi magakinegena muno no nyende kuga atiriri tariu we mundu gwitwo Njoroge ngiri ithano ri no cikorwo citarĩ na meaning niguo no ngithi kuria mashinani ri he mundu urabatara mbeca icio ambie wira wa kwendia mboga ambie wira wa kwendia matumbi ungiambie wira wa kwendia smoki tu biacara tu tunini uguo ni ndingiona njuru moko-ini mega thina uria ingikorwo naguo ni process maybe agikorwo process iyo ya kuhota kumenya ku identify no urabatara program ino iyo no ingikorwo ndina thina nayo tondu wa mbere he mundu wi kuria Ngomongo gicagi kia Ngomongo ndari na thimu program ino ni irabatara mundu wina thimu riu takinjire atiriri no nake atigu ari o kahiga-ini karia uguo ndanahota ku access program iriku inclusivity program iyo ni fati gukorwo andu othe mahusishwo tondu kuri andu matari na thimu nao magukinyirwo atia tungiaga kurora handu hau ri ni kuga andu aria mena thimu nio makuhota guteithika taru ni njikaga atiriri ga advertise mawira platform ini yakwa mawira maingi ugacoka ugakora after advertise mawira ri mundu agakwira baadaye ni hindi ura advertise wira ndiraria online na ni ukumu understand ukamura agakwira riu ni ungikona wira ungire ukanjira wina andu ta over 50,000 ni maragufuata ukuhota kuhurira mundu thimu atia ukona bado tuliona challenge taru gukorwo ni uhoro tweretwo thirikari yaturite wega atiriri ni tukugia na digital hubs thiini wa icigo citu gicigo kia ubunge Gwito riu tukiaria horo wa digital hub ri ona polytechnic iria ikuo kana vocational college iria ikuo ri finance agwo ni mbeca cia CDF although ni account level no ni fati gwiciria ciana iria cie thiini wa Roysambu ri cifati guteithika ate thiini wa vocational college iyo gutikona program iyo uguo na tukiaria horo wa digital hub ri we are going too far tondu maundu maria basic tutire maria ungiuga ati maya nimo the minimum basic ate ya mundu wothe akufati gukorwo nayo riu ukiaria horo wa internet ri ndugithire muno tondu riu ri ciana ici ri taru ciana iria cirarikirie mathomo ri iria citakuhota kuingira colleges ri ciguthie ku makuingira thiini wa drugs angi mambie guterere koro uguo twambie kuga ni mikora twambie kuma brand iko utongoria ni retikira guikara thi na andu acio metikire guikara thi na ti hinda ria mwisho ria tondu nao mateng'eraga hindi ya siasa cia kuhiriria matige kuonania mabica manene mangika monanie ka program karia makoretwo magika nigetha mahote kunina andu kuma ukia-ini tondu kunina ukia namba imwe ni githomo
ũngĩ-educate mũndũ ũcio nĩ akũhota gwĩcereria ũboco wake. No angĩkorwo wĩra waku nĩ gweterera atĩ the last minute ũgoka ũkamahe ciringi 500 atĩ ũkauga he ũndũ wa he empowerment ũreka, akũrĩa mbeca icio tondũ ndarĩ na gĩthomo rĩ, arĩa mbeca icio neke atĩa. Ona ni ngĩteithia andũ nyambaga kũmera atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩra nĩ ngũkũhe mbeca ici, no nĩ ngũbatara wambe wĩkwo training ya kũhandũ mbeca. Tondũ niĩ ndakũhe 5,000 for example nĩgetha startup kabiacara gaku rĩ, he mbeca ingĩ ciriũkaga o mũthenya o mũthenya. Okorwo ndũrĩ na knowledge ya kũhandũ mbeca icio rĩ, ũriugaga mbeca ciothe wendia nĩ baida. Ũguo niĩ ngoragwo na program ndakwĩra nĩ ngũkũhe mbeca twambe twĩke training, nĩgetha tweka training tumenye atĩ mbeca iria ũrĩonaga rĩ, he mbeca ũrĩigaga kando, icio nĩ stock, na he mbeca ũrĩigaga kando, icio nĩ profit. Na profit thĩinĩ wa profit rĩ, he mbeca iria ũrĩrĩaga na he iria ũrĩsaveaga. Ũguo nĩ gĩthomo kĩnene kĩrabatara mũndũ wĩna ngoro ya community, tondũ gũteithia mũndũ ti kũmũnengera mbeca, ndũngĩmũteithia tu na kũmũnengera mbeca. Ũnanyota program ĩno ĩrathiĩ na mbere, no ndĩrama challenge ngamera ona nginya ũtongoria ũrĩa wĩho, ta rĩu ta ũrĩa president areka kumahe mbeca is a good thing, it's a good start and we appreciate that. No nĩ gũbatara program ĩngĩ ya gũthomithio ũhoro wa biacara-inĩ iria marenda kũ-invest nacio, no kũmathomithia program-inĩ icio nĩgetha gũgĩe na follow up program na andũ matige kwĩyenda mũno, nĩgetha we wona mbeca ihinda rĩrĩ wĩcirie atĩrĩrĩ, what can I do to empower mũndũ ũrĩa turarĩ nake gĩcagi, turarĩ nake kahiga-inĩ. That is it's all about community empowerment. Tũtingĩaria ũhoro wa mũndũ ũmwe tondũ nĩ aheo 50,000 twĩcirie atĩ community nĩ yatuĩka empowered. Abatiĩ kwĩrwo nĩ waheo 50,000 rĩu nawe wĩcirie ũkũruta andũ aigana kahiga-inĩ. That is the program ĩrĩa yagaga thĩinĩ wa ũtongoria. Na program nĩkĩo igua ndĩrauga nyinjaragia ũhoro wa participatory approach where everyone has to participate. Nĩgetha twakũhe mbeca ciringi 10,000 tũkamenya twakũheire 10,000 na at the end of the day nĩ tũrahota kuona maciaro ma 10,000. Yes. Tũrorete gũthiĩ kũinĩkĩrĩria ndeto ĩno na gĩthurano kĩnene gĩũkĩte mwaka ũkĩte. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa aikia a kura arĩa matanyĩtwo almost 70% megũkorwo marĩ mbeũ njĩthĩ. Andũ aya no matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ, na nĩo matũrĩte mathuranaga nĩ andũ arĩa ahoi matiĩkinyanĩirie the lower of the pyramid. Andũ aya nĩ marataũkwo na tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ ma civic education. Andũ aya gĩkĩro gĩa thĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ maremenya kũmenya atĩ what is at stake. Kura yakwa to gũthiĩ gwĩkona na ndĩraheirwo rĩthũ na ndĩraheirwo kĩna. Ũritũ wa kura ĩyo yakwa mĩaka 5 ĩrũmĩrĩire mũthenya wa gũikia kura, na ũreka atĩa gwĩka ũndũ ũcio? Wow, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. In fact no nyende tũcoke ta mĩaka 2 back. Kĩũria kĩu nĩkĩo tuoranagia hĩndĩ ĩrĩa twathiaga thĩinĩ wa mĩrũrũngano, hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. I think that was the debate. Fast forward, debate ĩyo nĩ yahianire ta yakuire, no thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Roysambu ndĩakuire, tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa debate ĩyo. It's not about this side or this side, it's about our agenda. Na nĩ tũkamenya ũguo thĩinĩ wa Roysambu atĩ agenda itũ okorwo ndĩra discuss we are not going to be party to the discussion ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa maũndũ macio. Ithuĩ no mũke andũ nĩ mokaga tarĩu nyonaga kũrĩa Gĩthũrai andũ gũkahingwo barabara gũkerwo atĩ fulani uma kũu nĩ kuma na andũ aingĩ mũno. Ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria mũno ndeto icio na tũkaigua ũrĩa maratwĩra, no nĩ twĩũragia kĩũria kĩmwe, agenda itũ ĩha. Tondũ okorwo agenda itũ ndĩrĩ ho rĩ, tũkũmũthekia na tũmũhũrĩre hĩ tũcoke mũreke mũthiĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa agenda itũ ĩrĩũka, agenda igĩrĩrwo metha-inĩ, nĩ tũrenda ũhoro wa gĩthomo, nĩ tũrenda infrastructure. Ta rĩu ndĩrekĩte petition ya Kamiti Road ya Raramio. Kwĩna mũmbunge petition ĩyo ndĩratwara thĩinĩ wa Ministry of Roads and Transport nĩgetha barabara ya Kamiti ya Raramio, we okorwo nĩ ũhoro wa Roysambu, barabara ĩyo tũraga jam kuma kiroko kuma kwanja kuingira Mirema ni bottleneck nene muno ituraga jamu throughout no tongoria ruria wiho nduru wona bata wa barabara iyo yararamio. Of course barabara iyo ngiraramio ri ni kurehe opportunity kwi matura iyo niyo agenda itu. Agenda itu ti one term kana two term, hapana. Thais ni tu ari kwali horo wa one term kana two term. Ithuĩ before president abetie kwali horo wa Singapore, I was the first person thĩinĩ wa Roysambu to ngĩaria horo wa kũndũ gwĩtagwo Shenzhen City. I drew
you a picture to the people of Roysambu ngemonia how we can be in Shenzhen miaka eroka no nginya twambe twitikire kwambiriria haria turi nake president akioya ndeto yo akiambia kwaria horo wa Singapore nake uria twina nake thiini wa gicigo gitu akiuga Singapore tutiguthie riu ni mambia kugucania horo wa Singapore na tutiguthie no ithwe agenda itu ri metha-ini kweli itakire metha-ini ukorwo ni horo wa shari taru for example ni njugaga sha ni nda register andu ingi muno hindi ya road out I registered over 10,000 people within Roysambu constituency hindi ni yambiriirio na yari na siasa muno no ni ndamenyaga bata wa ku register andu sha ndiekaga uguo tondu ndi thirikari-ini ndekaga uguo tondu ndamenyire thiini wa health facilities iria ci thiini wa Roysambu dispensaries twina Kahawa West clinic twina Kamiti twina Zimmerman Pickens na twina area gwitwo Maroroi ngimenya atiriri ndarora program ya SHA uria hiana ndamenyaga ati andu mathie thiini wa thibitari icio cia dispensary icio cituri ni cikwambia kwamukira kigina kiria giguteithia kwa uplift phase kana infrastructure ya facilities icio trust me after da register andu acio ni ndahurirwo bara nyingi muno ni aria me utongori-ini na bara yo yari worth tondu ni marigagwo nda register andu cia matware ku ne ndiraruta wira ni kwiragwo ndiraruta wira no riu no niende gu challenge andu aria me utongori-ini tondu nda register andu makiria wa 10,000 mathi thiini wa facilities icio mone mbeca iria ciramukira they are receiving every month claims cia SHA dispensary iria receive mbeca nini no aga 800 800 thiini wa facilities icio ndakugwetera ri mbeca icio cingihuthirwo wega ri citiko uplift muikari wa Roysambu cikureho thiini wa either madawa infrastructure na maundu macio mangi mothe uguo ni kuga atiriri ni ndambiriirie kuona structure ya guthondeka muturire wa andu a Roysambu o kumo kiambiriria tugicomplain tuge SHA ndiraruta wira for example na ni ndi mutongoria ri for example na ndi jaguritwo ndi kuria bunge agikorwo ndi bunge na ndegwa SHA ndiraruta wira ri no ahetukirie mutaratara ucio ndahetukirie bunge then ndiroka kuririthia andu SHA ndiraruta wira njiki atia ni fati itanoka in the public nyambie kuyuria kiuria ni ndarutire wira uyu ni angihetukia SHA nigetha tugaruruke tumegwe NHIF tuke kwi SHA fati ku complain kana fati kuheana solution fati kuheana solution na nikio njugaga tugithie 2027 kiuria kiworia tugakorwo tukidiscuss agenda not party politics tugakorwo ithuĩ ni issue based politics tukaigirira kaundu haha tugagatarura nginya karirika na niho ndirauga by the time turathie 2027 ni gukorwo kuri na maundu mega muno makuhanika wa mbere ni tugucenjia utongoria na utongoria ucio tigucenjia through violence tugucenjia ni tondu twina issues iria turenda citu ci addresswo na oko hatiri mundu ra address onanitie kamwene ni gakwa address it will be very difficult for them yes thank you muno ni undu wa mahinda maku ndirerore kamera eno reria mwiroreri wa Kameme TV ciugo ciaku cia mwisho thank you ni undu ringiuga wa mwisho ni kwendithĩria akenya mahinda mega tondu tukirio mwaka-ini mweru ndimere mwaka mweru wina umithio njoke njire andu a gikaro a Roysambu ndimere turi hamwe muno tuguthii na mbere gutetera maundu maria makoretwo mataguthii na mbere aciari aitu aria makoretwo magithinika ni tondu wa gutwara ciana ciao cukuru ndimere no ndira receive mathina manyu and we are advancing them to the next level ni tuguthii nginya kwi SDE tucoke tuthii kwi PS nigetha tuhote gutwara mathina macio ni tondu twina evidence ya maundu maria mathina maria makoretwo magithi muno na mbere kuria mwena wa cukuru-ini citu cia public ndimere tukunyitanira nigetha tuhote ku advance issues cia Roysambu ngai wamwe wa murathime tuthii na mbere gucemania matura na tutapatana hata 2027 tuko katika kinyang'anyiro Mungu awabariki sana asante sana asante thank you muno mundu witwo munene ni undu wa gwitikira guka na kugeana na ithuĩ thabarĩ yaku na muonere waku wa maundu makiria wigie uria mwiturire ya Kenya ngiagĩrithio hau niho mwiroreri tugutirira tabarĩra ya mathaga maitu muthenya wa ũmũthĩ tukunyitanĩire na James Munene Thuku kuma kũrĩa mwena wa Roysambu niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani thengio nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nginyagia mahinda mangĩ Ngai akũrathime na akũmenyerere karibu sana Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ.
mwega mwiroreri gaucokeria ngatho ni kunyitanira na Save a Life. Hamwe tujitagwo Dr. Joseph Muremi. No wiki ino no go celebrate. Kuma twi kuria thibitari twina John Macharia all the way nginya kuria Subukia kugacokia. Tukenete muno na Ngai akurathime na kuongereke ngina itwanjie na njani ino. Matiraceraga tondu turokaga ringi muthenya na rucio tukaroka guthii o muthenya na gutire mundu ramenya twikuona tutariku no rikuma twacokereria riu na guku ni undu wa thina wa mbia riu niguo maroka tondu twamerire riu twi muci tumurenda komba gwika maundu mone muhonu rube ciathia niguo muronire riu mwakinya mwisho. We mwega mwiroreri inde mukenu wiko tuikorokete ici tuikorogotagwo na Ivasha twathi nginya Bahati ni Bahati ni Subukia korogo witwo Munanda na Ikuru County inde mukenu kana ni kahonu fio na ngacokeria Ngai ngatho tondu timu ni rarutirwo na rune karahona wega na ngagucokeria ngatho muno ni korogoma na ithue na partners othe ala makoto part of us kuma Karago wa Muraya mundu gwitwo Simba wa Subukia mundu gwitwo John Mo mundu gwitwo Kamwa kuria kwa Riri TV andu othe manyitanire na ithue Ngai akurathime na kuongereke kingi na kingi ukumera atia nie no gucokia ngatho mwana esawa turai na kieha na riu no gikeno gucoka mwena wa Subukia mucie ona kuu ndaigua twetereirwo muno na ndia mucokeria ngatho inyuothe mutunyiteire na mahoya na your support ni tuteithĩtie hanene my brother wendere kunyitira andu aingi uguo. Thank you ni ukoretwo wikirathimo hari. Asanti mamu ajiririe atiriri ni ndenda mwana athie rucio ngimira mam tugubanga kwari kindu ngucio Friday Saturday ngimwira Monday ageko surgery na Monday ni gwekirwo surgery ngacokeria Ngai ngatho nginya kuhe utugi wa ucio wa kuruta wira uyu na ni ndi mukenu. I know you also happy tuthi na mbere kuruta wira uyu wa Ngai wiragwo the best way to worship ni kuheana tuthi na mbere kuruta wira uyu na niye ndire na ciugo njiganu no ngurie Ngai akurathime na kuongereke kingi na kingi no riu ri katikoroke nginya ndugwitagwo Munanda Subukia twa muthuri mwirori ndi mukenu ndacemania na Ken Mushiri ha Viewpoint na twira twikirwo 500 tone koretwo agi support wira witu na twacemania na ni atu no wira no weta kana gatwe nako na twira twikirwo 5 niguo tuhota gukinya ku nginya na Ikuru na ni mundu ni andu taya nawe makoretwo mugituteithia niguo turute wira uyu ndagucokeria ngatho muno ni kurogoma na ithuĩ na atumenyeire ku no koretwo kirogoma na ithuĩ kuma ri social media ni onde mumenyeire na makiria muno Solo FM my advertisement na ke ni gwa mundu akali hau makoga support Dr. Muremi hau no ndakumenyeire ria mbere ingera online kuona ndida follow kuma hede yo ni ngoretwo ngego support na sana tiwe tocio koragwo giteithia tondu okorwa gituhitaji muno through na tukirekereria niki gutumo ugo mothe tukire 5 niguo ni njogethi na mbere na wira waku na kana kau ndirakonire uguo ri ona ndi muciari na ndona mukihetukira hato muhetukira hari andi na ndirakonete matano ni mekumukinya hau mbere haria mukungeire mu mangi amukinye salama. Asante negenagio ni wira ucio wanyu. Thank you.
kindu ngucokera oringi ndakerire ni tondu gwake ndakona maundu ta maya tondu mbeca icio arutire ni manini mwaragiriria na muthi ona mbere na gwika uguo na gwika wega na ithu ni turarutirwo wega ni Ngai ati ni tukuhota gwikaga wega makiria uguo turekaga na Ngai wa murari na kuma Subukia tuge celebrate ngauma hau gathi mwena uri ungi wa Bomet yakora kairetu ka age ya mwana wakwa who is 13 years old kaire tio makugoro na machari guthi thibitari tondu wa besha na riu na mena thina wa besha na tokite tunyitanire na family ino ithu turoraga tribe tutiroraga niko tuthia Kenya ngima no turari na guko Turukana na Hashon twi Nairobi na Alex turari na kuria mwena wa Kajiado ningi twi guku mwena wa Bomet tondu yutiroraga language nturamenya uyu ni wira Ngai turaruta tithagia mu Kenya wothe murugaru thikiririe igona ruru tunyitanire na kairetu gaka Kwa majina naitwa Faith Chepkembe. Hii mguu ilianza kwa miezi 5. Ilipoanza ilianzia huko chini ikakuja mpaka hapa juu na ikaenda mpaka tumbo. Tumbo ikaanza kuniuma. Nikiendanga shule za zingine narudishwa. Na tukiendanga hospitali tunaenda kwa barabara tunapumzika. Juu barabara ni mbali na watoto wetu wengi na wanahitaji kusoma na hatuna kitu. Nilipoanza kuanjaka shamba ikauzwa, mang'ombe ndio nipone. Naomba watu watusaidie. Watu watusaidie venye wako nayo hata shilingi 10 itatusaidia. Unione tu huruma. Mnisaidie wananchi kabisa. Mnisaidie sana. Naomba usaidizi kabisa. Tambele wa Mwenyezi Mungu. Mnisaidie kabisa. Mmeteseka sana. Kwa majina naitwa Daisy Maritim. Naomba tu mnisaidie sana. Huyu mtoto amekonjeka sana. Mnisaidie kabisa. Nimepeleka yeye alianza kukonjeka akifura mguu kuanzia hapa chini mpaka hapa juu. Nikampeleka tu kabla. Wakaniambia muende Litein. Nikaenda Litein wakaniambia muende MRI. Na sikukuwa na chochote. Sikukuwa na pesa. Tukarudi tu nyumbani. Watu wa kijiji wakanisaidia tu. Wakanisaidia kunipea transport. Nikachukua yeye tena, nikaenda tena mara ya pili kuenda Litein. Wakaenda wakapiga picha, tukarudi nyumbani. Pesa ikapotea, tukakaa tu hivyo tu. Na mtoto anaendelea kukonjeka sana. Naomba sana mnisaidie. Tumeteseka sana, tumepitia machungu sana. Tumeuza ng'ombe, imekwisha. Shamba imebaki 2.1 na hatuna chochote kabisa. Naomba tu mnisaidie. Mnisaidie kabisa. Hata watu wa kijiji wananisaidianga kuletea sisi unga. Saa zingine waniletea leo, kesho hakuna, tunalala tu bure. Ninaomba kabisa mnisaidie. Mimi sina chochote kabisa. Mimi siwezi enda kibarua, tunakaa tu na huyu mtoto hapa nje. Na tuna chochote kabisa. Saa ingine ananiambia nimesikia njaa, mimi napea yeye tu maji ya kunywa. Naambia yeye tukae tu hivyo, Mungu anajua. Saa zingine mtu wa kijiji anakuja anatuletea hata maziwa. Nampea tu.
Ninaomba kabisa mnisaidie. Watoto wakifika kwa shule wanakuja tu kuangalia mimi hapa nje na kurudi tu kwa shule. Ninaomba kabisa mnisaidie, mimi sina chochote. Mnisaidie kabisa, msiniache. Nimeteseka sana. Hata watu wamechoka na sisi, watu wa kijiji wamechoka na sisi. Saa ingine mtu anakuja tu pura, hata yeye hakuna kitu anatuletea kila siku. Ninaomba mnisaidie sana. Nimepitia machungu sana, hakuna usaidizi hata kwa mahali mimi nilitoka. Mimi nilipoteza mama yangu na baba yangu. Sina usaidizi kabisa, mnisaidie. Mnisaidie sana, mimi sina chochote. Nikaamua nimpeleke Tenwek. Sasa alienda kupata daktari huko. Nikafika huko wanataka pesa ile wanapeana kwanza kwa dirisha. Na mimi si kukua naye. Mimi napigia tu watu wa kijiji wakanisaidia nikapeana, mimi akapata